prophecies nisho ikoragwo cikuite prosperity gospel. Yes. False prophecy. Na ndo uguo nugu tuko tukiaria. Na tondu andu ni mendete muno kurathio. Ungĩigua handu kanitha-inĩ atĩ ni wiki ĩno atĩ ĩgakorwo ĩ miracle Sunday, andu maihũraga kũ. Miracle Sunday. Ungĩigua atĩ ni anointing Sunday, andu maihũraga kũ. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo, atĩ mũhunjia ndakarũgama amwĩre atĩrĩrĩ, amũrute kiugo kĩa Ngai. Nĩ makũrathimwo no ũkũrathimwo, no ũkũrathimwo weka atĩ. Thimũ no ũkĩgĩe nayo ũkĩgĩa na thimũ yatacibeka atĩa. Ngari no ũkĩgĩe nayo, no nĩ wagĩrĩire kũrutwo atĩrĩrĩ, ũkũgĩa na ngari weka atĩa. Mũhunjia oka akamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua Ngai akĩndeithia kũratha, ndarekereria mĩgũnda 100. We nawe wĩ harĩa rĩ, wakĩamũkĩra kosa andũ mamũkĩraga mana ta maraguthwo nĩ thitima wega, akamũkĩra akiugaga ameni. Akĩamũkĩra mũgũnda ũgatũra mĩaka 40, tondũ nĩgetha ũheo mũgũnda ũcio rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkire na moko maku. Ngai ũkĩrathima wĩra ũcio wa moko maku. Okorwo nĩ kũrĩma ũrĩmaga rĩ, thiĩ ũrĩme na wĩhoke Ngai. Kĩmera kĩu no gĩkumĩra mũgũnda, no ndũgakorwo atĩ wĩikarĩte harĩa rĩ, atĩ mũhunjia akaratha nawe ũkamũkĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, irathimo no amerie atĩ ciamũkĩragwo. Pokea magari ukona mauga amen. I receive. Ukaigua koza muhunjia uga ni arona andu na itini maguthie ngambo. Akengwira kanitha ucio mugukora mutari mwathie ngambo. Wega. Tondu macio ni prosperity gospel kuite maheni. Maria muthenya wa muthe marahuthirwo muno kumanipulate andu na kumaiya na kumabora mbeca ciao. Riu mugakihotha mugacoka mugakirehe indo ingi nigetha anointing iyo ikigĩa na hinya. Ũrĩnukaga wĩ mũthĩni na kĩndũ kĩrĩa werirwo nĩ hau rĩ gĩtikagĩa moko-inĩ maku. Ũguo andũ mehũge mũno. Nĩguo kũrĩ. Tasha mwanya mwĩroreri wa platform iria ũgũkorwo ũgĩtwĩrorera twĩna Bamasi na Pastor Mwai George. Kunyite ogeni muthenya wa umuthi otoria mukiwe kaingi nitukorwo na gĩikaro na Pastor Mwai tukiarĩrĩria maingĩ megiĩ irio cia kĩroho, na umuthi tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ prosperity gospel. Atandĩke na mũruna wake nĩngũmũnyita ugeni amugeithie na kimenyo ũrĩa mũkoretwo mũikaire. Karibu Bamasi. Asante sana Kate. Karibuni sana hero letu kula mnatowera gukuhĩ na kũrĩa tũkwenda kũmũnyita ugeni na kũmũgeithia mũrega rũcinĩ, aikoni afternoon mũrega mĩaraho, aikoni tukurire cio tukwanyu nĩ mwega na mathiria gũkumia na aikondu na gwatia kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ rwitũ twĩna kĩrĩgĩro nĩ ũgakorwo rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na otorĩa ngwĩraga nĩ atĩ Ngai ndakoragwo arĩkĩtie nawe as long as nĩ akorathima na mũthenya mweru. Koguo tukenete mũno nĩ tondũ wa feedback cianyu na Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ otogwo Kate amũhutĩria tugakoria uhoro wa prosperity gospel. Mo kurathimwo thimũ mũgeka ũguo akia thimũ igura ya mpesa hari raingira hari roka ndecera imeshumari vum rumia ngari roka kwani yogorokio. So dukata Ngai karibu sana. Yes rĩu twĩre atĩrĩrĩ kana nĩ wakĩrurumiria andũ vum ndamwĩria mũno kũrĩa gũthe mũrĩ tego Pastor Mwai George wake ukona kia matigai. Yes ndi thayo ngeneguo. Karibu sana. Asante. Eni ati umuthi ni prosperity gospel yani muno na ingi irarurumagio guku guo ndirona mitandaoni ona no nyonete na micumari angethecerwo Ndio matuni leo na hinya ya kunyitira andu wake niguo kuri kwa twika tugakinya matuni turia nogu muno muno na mataimu twana horithire guku thi andu magicaria nginya network ati atikarie network ugo mbeca cingire ciumite ku kona mucirika wa gĩtĩ-inĩ gĩkĩ agathikĩria ati athie nginya mũrango-inĩ gĩake makuanaga nginya ndembei okue mũndũ ndembei akwakwĩrie network nĩgetha mbeca cingire ciumite ku mũhunjia rĩ ciake itiraingĩra aracoka agakwĩra harĩa nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai kĩrĩa ũkire nakĩo kabisa Ngai atũiguĩra tha nĩma nĩguo kũrĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa prosperity gospel. True. Na nĩ gospel ĩrĩa ĩhunjagio prosperity reke tuge nĩ kũgacĩra. Rĩu nĩ wona ũgacĩru ũcio na sana ici ko icio prophecy. Prosperity gospel ndĩhunjagio na gũtirĩ mũrutani ũngĩhunjia prosperity gospel. Ũndũ ũcio gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũkore atĩ mũhunjia nĩ kũrutana ararutana atĩ arari ũhoro wa prosperity gospel. No prophecy maya makuga Ngai arauga Ngai arauga wamũkĩre kĩama gĩaku.
prophecies nicio ikoragwo cikuĩte prosperity gospel, false prophecy. Na tũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩaria. Na tondũ andũ nĩ mendete mũno kũrathĩrwo, ũngĩigua handũ kanitha-inĩ atĩ nĩ wiki ĩno atĩ ĩgakorwo ĩ miracle Sunday, andũ maihũraga kũu. Miracle Sunday. Ũngĩigua atĩ nĩ anointing Sunday, andũ maihũraga kũu. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo, atĩ mũhunjia ndakarũgama amwĩre atĩrĩrĩ, amũrute kiugo kĩa Ngai. Nĩ makũrathimwo no ũkũrathimwo, no ũkũrathimwo weka atĩ. Thimũ no ũkĩgĩe nayo ũkĩgĩa na thimũ ya taci weka atĩa. Ngari no ũkĩgĩe nayo, no nĩ wagĩrĩire kũrutwo atĩrĩrĩ, ũkũgĩa na ngari weka atĩa. Rĩu rekei tũrore maũndũ macio, tondũ nĩ twendete kũrathimwo na nĩkĩo tũgũa moko-inĩ moru, tondũ waigua handũ nĩ haringwo ciama ũgateng'era, waigua handũ nĩ harahonanio ũgateng'era, wathiĩ kũu ũgakora prophecy, kana ũgathiĩ ũgakora gĩkurusĩndi kĩnene atĩ ũkai inyuĩ arwaru othe nginya akuũ, mũthenya ũcio nginya akuũ nĩ makariũka, na cionje nĩ igetwara, cionje nĩ igetwara, haleluya, ithua nacio itigagĩtũka rĩngĩ. Rĩu rĩ andũ magagĩthiĩ tondũ nĩ marakenda kũhũrana makĩna mathĩna maingĩ, no ũndũ ũrĩa mwega mũri wa kiugo kĩa Ngai kana mũri wa gospel, mũrita wa gospel nĩ wambe ũrutwo ũrutani wa ndũgũ yaku na Ngai, tondũ hau nĩho irathimo ciũkagĩra. Twambie na harĩa Proverbs. Thimo Proverbs 13. Mwana mũgĩ nĩ aiguaga ũtaari wa ithe. Maandĩko marauga atĩ mwana mũgĩ nĩ aiguaga ũtaari wa ithe. Ũguo ndĩretĩkia ithuĩ tondũ ciana cia Ngai ũrĩa mwene hinya wothe nĩ tũkũigua ũtaari wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai arenda tũkĩigue. Nĩguo na mũndũ mũtendi ndarĩ iruithia angĩigua atĩ mwana mũgĩ nĩ aiguaga ũtaari wa ithe, no mũndũ mũtendi rĩ ndarĩ iruithia angĩigua. Ũguo mũndũ ũcio mũtendi ndendaga kũigua kĩrĩra, ndendaga kũigua kĩruithio, ndendaga kwĩrwo nĩ arahĩtia, ndendaga kwĩrwo nĩ agerete njĩra ya kũũra, no mwana mũgĩ rĩ nĩendete ũtaari wa ithe. Ithuĩ twĩ ciana cia Ngai, rekei tũthikĩrie ũtaari wa Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũigua arenda gũtwĩra atĩa. Tũthiĩ Mathayo 6 mũhari wa 33. Mathayo 6 mũraini wa 33. Kĩoka gĩkauga atĩrĩ, na abai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona maandĩko maratwĩra. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, matiratwĩra tũcarie ciama kana twambe gũcaria ngari kana tũthiĩ tũkarathĩrwo. Maandĩko marauga twambe tũmathie ũthamaki wa Ngai. Naguo ũthamaki wa Ngai nĩgetha ũmathio rĩ, andũ nĩ mahonoke wega, andũ matungate Ngai na mananoho, angĩkorwo nĩ makwenda irathimo cia Ngai harũrũke. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, abai mũmathie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, nacio indo ciothe nĩ mũrĩkagĩrĩrio. Nacio indo ciothe iria twendaga rĩ nĩ tũrĩongagĩrĩrwo kana nĩ tũrĩkĩragĩrĩrio. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kwamba kũmathia ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake. Angĩkorwo ndũrĩ na ũthingu rĩ, na nĩ ũthire kũrĩa atĩ ũkerwo pokea, tondũ ĩyo nĩyo hiji ĩrĩa ĩrahunjio, pokea mamilioni ya pesa, ũrapokea ciumĩte kuma milioni ma pesa, pokea manyumba na ndũkĩrĩ ũraruta wĩra. Korwo nĩ ngũkũ wigĩte rĩ, mũhunjia oke ahoere ngũkũ icio rĩ, hĩndĩ no cithereme. Ndenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akorwo na kaũndũ areka. Either nĩ ũkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ũrarĩithia, nĩ kũrĩ biacara ũrutaga, hĩndĩ ĩyo mũhunjia ona angĩũka hau mũhunjia wa Ngai ahoere biacara nĩ ĩgũtherema. No nĩ ũtige gũthiĩ kũrĩa kanitha ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ amũkĩra ngari, na wewe mwenyewe nĩ ũramenya na M-Pesa yaku ndĩ na kĩndũ, ũramũkĩra ngari yumĩte kũ? Kada gũtua Ngai mũici. Ngai wa matu-inĩ rĩ nĩ mũingĩ wa irathimo, no gũtirĩ mbura Ngai ũrogĩa ngari atĩ nĩ gũkora ngari ĩgwĩte gwakura. Kĩrĩa maandĩko ma Ngai marauga atĩ mathiei ũthamaki wa Ngai, amba ũmenye Ngai ũyũ aria ũhoro wake rĩ ahana atĩa, endaga tũikaranie nake atĩa. Hihi ũthingu ũraria ũhoro waguo rĩ nĩ ũthingu wa mũthemba ũrĩkũ? Amba ũmathie Ngai na ũmathie ũthingu wake, macio mangĩ mothe wĩriragĩria rĩ Ngai nĩ agagũkĩrĩrĩria. Kĩoka Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. Mũthenya wa mũthĩ Bamasi kanitha nyingĩ ũrakorwo nĩ maprofesa marahunjio, tondũ ahunjia kũu nĩ kuo moĩ, nĩ kuo manyitagĩra thamaki ciao. Rĩu okaga na nduono ya prophecy
na andũ acio ona matihunjagia mũnoiguo kana kamahari kamwe ka Biblia akauga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga mĩrũthi nĩ thĩnĩkaga gĩa kũrĩa. Hallelujah. No arĩa mehokete Jehova rĩu wanjĩrĩria kũigua maũndũ ta macio rĩ kĩrĩa uma nakĩo nginya bĩa rĩ nĩ ũkũruta ũkaneana ũgũthiĩ magũrũ kana ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ nake Jesũ akĩrũgama akĩrathima mĩgate akĩhe andũ 5,000 rĩu mũhunjia akahunjia kiugo kĩu agĩtwist ũrĩa arenda agacoka akera andũ inyuĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ wamũhe mĩgate ehe ngiri one we nawe ũgokĩra ũgathiĩ ũgatwara no kaĩ mũhunjia ndarutaga we ndetĩkĩtie Ngai ndekũmũhe mũgate ndetĩkĩtie ngwĩciria arĩa angĩ mawe ndarenda mũgate rĩu rĩ nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ ona ũngĩthiĩ ũrathĩrwo wĩra nĩ ũkũgĩa ngari rĩ we mwenyewe wikarĩte atĩa hihi nĩ ũraruta wĩra ũrĩa ũngĩtũma ũgũre ngari ĩyo tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ ndiumagarĩrwo na ihũndũkĩro no nginya ũkorwo he handũ ũraroka kana ũkorwo harĩ ũndũ ũreka ũndũ ũcio wĩkaga nĩguo Ngai wa matunya rĩ ũkaga akarathima no ndũkanathiĩ handũ ũkire kanitha-inĩ na nĩ ũramenya ndũrĩ wĩra ũcoke wĩrwo nĩ ũkũrathimwo kĩrathimo kĩu ũkũruta kũ rĩu ĩyo nĩyo injiri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio na nĩ maũndũ ta macio ũkũgwetaga no ndĩrakĩonete gũkũ social media atĩ mũndũ akauga atĩrĩrĩ na mũrurumo ũrĩa ngũruta haha nĩ wa ngari iria cigũka kwanyu cigũka atĩa akaruruma ta ithaa rĩu ũkarigwo atĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ kakara nĩ comedy wĩ thĩinĩ wa nĩkĩ kũruma twarumire tũrĩ anini rĩrĩa twarĩ ciana rĩu atĩ mũthenya wa mũthenya ndĩ pastor Moi ndũgame kĩgongona-inĩ ndĩ na microphone ũguo tondũ ndĩ na ma speaker ma hinya atĩ nyanjie kũruruma ngĩra cameraman ngari yaku nĩ ĩroka tĩ ngaruruma ĩyo tiyo injiri ĩrĩa tũrenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ andũ mathomithio kũgĩe na kĩndũ kĩretwo ũrutani tondũ Bamase na Kĩti ũrutani nĩ wagĩte mũno makanitha-inĩ nĩgetha ũrute mũndũ ũcio gũikarania na Ngai rĩ nĩgetha ũmũrute ũrĩa Ngai wa matunya arenda rĩ no nginya kũrĩgĩa na ũrutani na kĩheo kĩu kana gĩtĩ kĩu kĩa ũrutani kanitha-inĩ gĩkĩrĩrwo mũno tondũ andũ maga ũrutani nĩguo magwaga moko-inĩ moru ma kũhenio tondũ mũndũ ũcio thĩinĩ wake ndarĩ na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ arutĩtwo wega ũguo rĩ kĩrĩa kĩrahunjio nĩ ũkũrathimwo Ngai arauga mwaka ũyũ ũngĩ inyuothe nĩ mũrathiĩ Amerika wega Kenya gũtigwo nao kanitha mũgima ũrathiĩ Amerika mũhunjia tigwo na thirikari kũ ũreciona mũngĩgĩa visa no etĩkĩre kata kũhingithio ũhoro ũcio mũno spiration nĩ mũno atekamwĩra inyuothe Ngai arauga nĩ mũrathiĩ Amerika mũrathiĩ kũ gũtirĩ acoke ahunjagĩria rĩu maũndũ macio rĩ Ngai wa matunya arotũteithia tondũ ũndũ ũcio nĩguo ingĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũhunjia oka akamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua Ngai akĩndeithia kũratha ndarekereria mĩgũnda 100 we nawe wĩ harĩa rĩ wakĩamũkĩra kosa andũ mamũkĩraga ĩ mahana ta maraguthwo nĩ thitima wega akamũkĩra akiugaga ameni akĩamũkĩra mũgũnda ũgatũra mĩaka 40 tondũ nĩgetha ũheo mũgũnda ũcio rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkire na moko maku Ngai okĩrathima wĩra ũcio wa moko maku okorwo nĩ kũrĩma ũrĩmaga rĩ thiĩ ũrĩme na wĩhoke Ngai kĩmera kĩu no gĩkumĩra mũgũnda no ndũgakorwo atĩ wĩikarĩte harĩa ĩ atĩ mũhunjia akaratha nawe ũkamũkĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ irathimo no ameria atĩ ciamũkĩragwo Pakia magari ukona mauga amen I receive ukaigua koza muhunjia uga ni arona andũ na itini maguthie ng'ambo akengwira kanitha ucio mugukora mutari mwathie ng'ambo wega tondu macio ne prosperity gospel kuite maheni maria muthenya wa muthe marahuthirwo muno kumanipulate andu na kumaiya na kumabora mbeca ciao riu mugakihotha mugacoka mugakirehe indo ingi nigetha anointing iyo kĩgĩe na hinya ũrĩnũkaga wĩ mũthĩni na kĩndũ kĩrĩa werirwo nĩ hau rĩ gĩtikagĩa moko-inĩ maku ũguo andũ mehũge mũno nĩguo kũrĩ Jeremia 29:28 makĩhakagwo maguta wata mahakĩtwo maguta mũno andũ aya kwanja andũ a Sara rĩ Sara ngacuĩria ko marĩa hunyũku mũno nĩ mahakagwo tũguta mũno ona ya andũ amwe ndathire Bamase wĩra gũtathiaga auga no nyina ũrugaga wega nĩma nĩguo kũrĩ ndathire itũra rĩmwe kora mũhunjia ũmwe kwarĩ hĩndĩ ya huduma rĩu niĩ ndakorire atumia arĩa gwatuĩkaga matiragĩa ciana rĩ metirwo harĩa mbere atumia arĩa matarĩ ciana metirwo harĩa mbere hagĩkĩrwo cuka ta katĩini hagĩkĩrwo katĩini ũguo rĩu magĩkĩhithwo katĩini-inĩ rĩu mahakagĩrwo maguta hau Mbũri makwa ya kũhakwo ciĩga ciao cia ndiri yakagwo iniũrũ rĩgĩa ciana
akagirwo maguta we akonge akadingi kugera na rohio ni na hindi we nyititwo ni aca mwena uria na mwena uyu riu acirika megukuma kahithwo riu muhunjia ni uramahakira maguta na guku kigongona na ni kigongona-ini atumia hindi yo marugamite mahakagwo maguta na kigoco kiri iguru ona ndo kule ite-ini ri marauga hakuna mwingine kama yeye ni wewe Jeremia Jeremia 28 yes riu ni ndacaire muno ndarwa ciku iria ireku na kwari andu kadhaa we ati andu kadhaa wakire ku ihuru na ni kwari Tuesday ndo kwari hindi ya huduma kwari ku ihuru athuri menyaga ucio ati anjitite tutungata ri ndamwirie nie Ngai wakwa ndatungataga githemba kiu omota kumamota we na gwikinya atiri ati mwaka oro ucio hindi iria Zedekia muthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka o mwaka wa 4 na mweri wa 5 Hanania wa Azuru munabii ũrĩa warĩ wa Gibeoni akĩnjarĩria tũrĩ o kũu nyũmba ya Jehova athĩnjĩri ya Jehova athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ othe marĩ ho akĩnjĩra atĩrĩrĩ Jehova mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli niarĩtie akoiga ũũ atĩrĩrĩ andũ ndĩrenda mathikirie wega yes Jeremia nĩwe ũraria kauga atĩrĩrĩ Jeremia arĩ mũnabii wa Ngai no arauga atĩrĩrĩ he mũnabii ũngĩ na etagwo Hanania wa Azuru na mandĩko marauga atĩ arĩ wa Gibeoni agĩũka agĩkora Jeremia akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai arauga nĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai arauga arauga rute ngasi gwaku nyũmba ĩgĩakanaga ĩna mwaki ũmĩrehe kĩgongona-inĩ atĩ nĩ ũkũrathimwo atĩ ũguo nĩguo Ngai arauga Ngai arauga ũrute ngari yaku nyũmba ũke ũrehe kanitha-inĩ we ũthiage magũrũ atĩ nĩ ũkũrathimwo yonegere ndungata Ngai arauga he injiri ĩrahunjio atĩ ũrute kĩgongona kĩna ruo ũguo nĩguo marahunjĩrio ati no nginya urute kigongona kina ruo uguo ungikorwo ni igongona ukureha kanitha-ini urehe ngiri kiruti kigongona kiragutura no kerwo ati waga kindu ri ati uthi urehe nginya ndiro gwaku na ni undu uria muthenya wa muthi nguga ni atiriri gutire Ngai ungigwitia kiria gigwaku nyumba ukonta ndiro icio na iti ati utware kanitha-ini we wikare thi niguo ucio ti Ngai uria wama maundu macio nimo makota makihunjirio kigatengura nyungu titoni atirio ngasi ni muhunjia no iyo ndiro ratwara kirio ina ruo haya niyo ina ruo riu ni he kindu kimwe ngumwira ina athuri a kanitha niguo tuga ni kwihinga ri athuri aya kungikinya ni kwirwo mehinge ri njuka ngaingira fasting nao ni ndaga guika nyumba ndi na nywe niki niguo nio makwiritwo uguo agikorwo ni kuretio ngasi ri muhunjia ni akorwo ari wa mbere kurehe ngasi yake atuike kionererie kiega thiini wa kigongona na rehe ngasi iyo ri onake no ahe mundu wi hau utari aikorwo biu Ngai nĩarenda kũruta igongona rĩna ruo ri muhunjia ni atongorie kũruta igongona riu onake ni aruta gĩtĩ gwake nyũmba oke aheane no ni atige kwĩra acirika atĩ Ngai arauga ũrehe igongona kĩna ru no we ndararuta ũguo maũndũ macio ndiro wagũrire mbeca nyingĩ ũgathiĩ ũkaruta ndiro gwaku nyũmba ũgatwara kanitha-inĩ mũthuriguo agĩkinya nyũmba mbara ĩrĩa ĩragwa nyũmba ĩyo mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrathũka ũndũ ũkwĩrwo kũu ũratwarire rĩ thiĩ kuo mũciĩ nĩ wathũka wathũkio nĩkĩ rekei tũtige kũhunjia kĩhunjio kĩrĩa Jesũ Kristo wa Nazareti atahunjagia tondũ ũndũ ũcio nĩguo wĩihũrĩte we wĩ mũhunjia ũngĩamũkĩra ndiro nĩ atĩa kanitha-inĩ ũcoke atĩ wamũkĩre ite icio kaĩ matwaraga kũ tondũ wa mbere ndiro ndĩkĩigagwo kanitha rĩ ndagũthiĩ ndie kĩndũ kĩu ũcio nĩ mũciĩ wene anina na acoke oke ahunjie akĩraga andũ Ngai nĩakũmwĩka wega Ngai nĩakũmũrathima no we mwenyewe ndaretĩkĩra gũtuĩka mfano mwema okorwo nĩ ngasi rĩ mũhunjia nĩ na mũtumia ake athiĩ arute ngasi irakana oke ahe mũndũ kanitha-inĩ rĩu maandĩko marauga atĩrĩrĩ mundu ucio wetagwo Hanania ri agithie gikora Jeremia no ndamenya Jeremia ni munabii wa Ngai akimwira atiriri ati Ngai aramwira akenjia kurathira Jeremia akimwira Ngai uramwira noguo niguo muthenya wa muthi munathagirwo no inyuĩ ri mutihira Ngai amuhe kindu gitagwo discerning spirit ya kumenya kana ni roho wa Ngai urari ati muti wa ngingo wa muthamaki wa Babyloni ni ndiunangite miaka 2 migima ya thira ri
gucokithia indo ciothe cia nyumba ya Jehova kundu guku no igwa rera thire yo yari Prosperity Gospel akiuga muti wa ngingo wa muthamaki Ngai wa matu-inĩ arauga nĩ aunangĩte agicoka akiuga indo iria ciothe ciĩtwo cia nyumba ya Jehova Ngai arauga nĩ agũcokia hĩndĩ ĩyo nĩ Jeremia arera na muthenya wa mũthĩ nĩguo kuhana nĩguo ndungata icio na itinda igĩcitũraga gũcaria atĩ mandĩko urutani mundu wothe utuĩkĩte mũrutani thĩinĩ wa kanitha rĩ nĩ akoragwo na wĩra mũnene mũno tondũ nĩgetha ũheo kiugo gĩa kũrutana nĩ Ngai nĩ ũrabatara kũhoya na kũhoera kanitha kũhoera ndũmĩrĩri Ngai wa matu-inĩ gũkũhe nĩgetha ũcoke ũke ũrute andũ gũikara na njĩra njega cia Ngai wega no Prosperity Gospel rĩ mũndũ ũcio okĩraga ona ndahunjagia mĩhari mĩingĩ aca nĩ kamwe agoka akahunjia nĩ kũrĩ bunda yarĩ Jerusalemu no Ngai arauga agĩtũma nayo ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrona andũ ngiri makĩohorwo wega reke ngwĩre ũkonaga andũ nginya itĩ-inĩ manjĩrĩria gũkĩra na itĩ nĩguo mohoro nĩ ũrĩa kiugo gĩcukire atĩ ũhoro ikuma mathirĩ-inĩ ũkona andũ makiuga ameni rĩhathire wene mũndũ ũrĩa yogoka rĩhathire wene tondũ waga kũrĩhathire wene nĩ ũgũtahwo ona ũkĩricibaga tondũ we nĩ thirĩ wakombire Ngai ũyũ kaĩ mũmũkuaga kaĩ karĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ wĩna gathirĩ atĩ ũcoke ũke wĩrwo atĩ Ngai nĩ aramũrĩhĩra mathirĩ na we uge wa amen agĩkorwo wakombire thirĩ wene rĩha thiĩ ũrĩhe mbara yaku na kĩ na mũndũ ũcio wakombire thirĩ tondũ no ngĩthiĩ mandĩko-inĩ nĩ maugaga kĩrĩa wakomberwo rĩ mandĩko-inĩ nĩ marĩtie ũhoro wa gũkombanĩra na kũrĩha no ithuĩ tũrenda gũtua atĩ Ngai ũyũ rĩ nĩ Ngai mũtunyani wega atĩ niĩ ngombe thirĩ njoke njũrĩre kwa nabii ngatahĩrwo kũu marĩ o kuo na gũtirĩ ũndũ ngeka ũguo kiugo kĩrĩa tũrahunjĩrio maũndũ mangĩ reke ithuĩ enyewe nĩ tũrute mbeca mũhuko kana nĩ kaba ona mũhunjia gĩkũhoere wone wĩra ĩ ũhote kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo gũkĩra kwĩra atĩ Ngai nĩ amũrĩhĩra mathirĩ nũgũkorwo ona wĩra ũcio ũratwĩra pastor mũkĩragwo mũrute nĩguo mũhoerwo nĩgetha mũhoerwo muone mawĩra rĩu rĩ nĩ kũrĩ mandĩko ngũhoya mũno tũmacarie mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmacaria makorwo thĩinĩ wa Isaia maugaga atĩrĩrĩ atĩ mũthiaga kũrĩa mũrarĩhio no kũrĩa mũrerwo ũkai mũnyue mũtekũrĩha rĩ mũtithiaga rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ angĩkorwo mũndũ ũcio akwĩrwo ũrehe kĩndũ nĩgetha ngũhoere wone wĩra rĩ kwĩ kanitha nyingĩ mũno ahunjia ama na roho no kanitha icio rĩ andũ aya matithiaga mendete kũu kwa mũrathi ma maheni kũu marerwo nĩ makuona wĩra mũhunjia agokaga akauga atĩ ararĩ kĩrĩma na hĩndĩ ĩyo ti kĩrĩma ta rĩu Bamas nona haha tũrĩ nĩ kũrĩ mũhunjia ũgĩũka haha na ingĩ oni raini na ĩrĩa andũ kĩrĩma tondũ no nĩ marona mũtĩ ũyũ rĩ na makona werũ ũyũ mageciria kĩ mageciria mũndũ ũcio kĩrĩma no gũtirĩ kĩrĩma athiĩte no rĩu tondũ mwendaga kũigua atĩ maguta nĩ mahiũ ararĩ kĩrĩma nĩ kĩrĩma harĩ ũndũ ararĩirio nĩ Ngai arerwo andũ arĩa othe magũka na ngiri Ngai nĩ akũrekereria mawĩra reke ngwĩre ũreciria moka na ngiri hana atĩa hau moka na ngiri atĩ Ngai nĩ akũrekereria mawĩra no tondũ tiguo Ngai augire rĩ mũhunjia ararĩ handũ araigua nĩ ahũta agoka na ũrathi wa maheni na tondũ kũu nĩkuo mũgũkĩenda rĩ mũgũgĩkwo atĩ nĩ tondũ kũu nĩkuo mwendaga gũthiĩ tondũ mũhunjia ũrĩa wĩ wa marĩ ahoyagĩra mũndũ ũrĩ na ũtarĩ mũndũ atungatagĩra andũ arĩa marĩ na matarĩ mũndũ agũkora ndarĩ wĩra mũhoere athione wĩra na ti wĩra waku kũmũrandũra angĩkaigua nĩ agacoka gũcokia ngatho nĩ hake nĩguo kũrĩ mandĩko mangĩ magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma okay Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni athire nacio agĩciruta gũkũ agĩcitwara Babuloni onake Jekonia mũrũ wa Jehokiamu mũthamaki wa Juda nĩ ngamũcokia gũkũ me hamwe na andũ othe a Juda arĩa matahirwo magĩthiĩ Babuloni ũguo nĩguo Jehova ekuga ũcio nĩ mũnabii metagwo Hanania ta wĩcirie nĩ nabii gana metagwo Hanania mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya marutagwo ũnabii wa maheni tondũ athire akĩra Jeremia Ngai arauga nĩ akunanga mũtĩ wa ngingo wa mũthamaki wa Babuloni na andũ arĩa othe atahire nginya mũthamaki wa gũkũ nĩ akũmũcokia na indo ciothe iria atahire kĩgongona nĩ gwĩka atĩa reke ngwĩre na ũrore kũndũ kũingĩ kũndũ kũrĩa wĩiguaga gwathondekwo makurusĩndi rĩ gwĩkĩragwo ciugo cia kũgucĩrĩria Ngai arauga mĩaka ĩrĩa yarirwo nĩ itono naroka kũrĩha kurusĩndi yo matingĩtĩra no nginya itono no nginya itahĩkie icokie indo citũ mĩaka ĩrĩa yarirwo nĩ itono Ngai arauga nĩ agũka kũrĩha
riu andu magagithie muno na gukahunjio na makarogaroga na makaricibu no mundu uma hau na kirathimo iyo ti injiri nya nabii aigana mahana Hanania marara muthenya wa umuthi ati Ngai rauga gwi thayu na hindi gutie na thayu Ngai rauga ni gukuhonwo ati Ngai rauga Kenya guikara no tigwa rauga agikimera atiriri indo ciothe cia kigongona ni igacoka iria ciatahirwo na mihindo yothe kana miti yothe ya ngingo ukomba wothe mwithiini waguo ni mukuma niguo ameraga na riu guthukia muno athire kuri Jeremia akimurathira hindi iyo Jeremia ucio munabii akeriria Hanania munabii athinjiri Ngai mariho ona andu aria angi othe acio marungie kuu nyumba ya Jehova nake Jeremia ucio munabii akiuga atiriri ameni Jehova aroeka undu ucio Jehova arohingia uhoro waku ucio urathite wa gucokithia indo cia nyumba ya Jehova ona wa gucokithia andu othe aria matahirwo niguo marutwo kuu Babyloni marehwo guku nenda kwira andu atiriri yes Jeremia ni etikia akimwira ameni Jehova Ngai wa matuini aroeka uguo eranire no Jeremia ona hau na nituguthoma na tuigue ri onake ndamenyire wari unabii wa maheni uguo muthenya wa umuthi mandiko marauga ati nginya thinjiri Ngai maraugie hau Hanania akihenania muthenya wa umuthi ni ahunjia ingi muno na anabii marahenania no andu matiramenya marathe uria Ngai wa matuini ataritie no getha makenie ngoro cia andu ingi riu ri akimwira atiriri Jehova Ngai arohingia uhoro ucio wiranire kungikinya niguo Ngai wa matuini augite na Jeremia agikena na akiuga ameni na ningwenda gukwira undu umwe ungithie muthenya wa umuthi mundu oke akugeithia kwira Ngai akurathime ri wicuranagie muno Bamasi na turi ari uhoro ucio ri ti andu othe makoma makuite kirathimo it is true naguo ti andu othe makoma makuite kirathimo na kuma rucini nginya hwaini andu aria ucemanitie nao makwira Ngai akurathime ri wiurie ni igana no coke wiurie irathimo icio ithiaga tondu itiokaga kuri we na ndurathimagwo watonya thiini wa kanitha mugeithanagia na acirika ta igana rimwe Ngai akurathime uregaga kurathimwo niki ti andu othe makuite kirathimo na ti andu othe undu uria maragia ri uhingaga thiini wa andu Jeremia netikie uhoro ucio ta uria andu ingi metikagia ukaigua urathini woka ukauga amen no ti Ngai utumanite tukinyite muraini wa mugwanja no riu tathikiriria uhoro uyu ngwaria ukiguagira na matu na andu aya othe nao makiiguagira atiriri anabii aria mari mbere yakwa ona mbere yaku o tene ri nimarathire mohoro makonie mabũrũri maingĩ ona mothamaki mehinya makigweta uhoro wa bara ona uru ona wa muthiro no riri munabii uria warathaga uhoro wa ati nigukugia thayo ri hindi iria uhoro wa munabii ucio ukahingio noguo ukamenyeka ati ti theru ni Jehova wa murekirie Jeremia aramwira atiriri maundu macio mothe waria ni mega no akimura ni kuri anabii angi mari mbere yaku marathaga na makirathira mabũrũri maingi muno no akimwira atiriri maundu macio mothe watwira muthenya wa umuthi nigetha tumenye ni ma ni Ngai ukwaririe ri undu wothe marathaga aria maugaga ni kuri thayu kwagia thayu ni kwamenyaka ni Ngai waritie uguo Jeremia ni acarinjaga unabii wa mundu uyu akimwira maundu macio mothe watwira kungigakinya ihinda muti wa ngingo ni ukaunangwo tukamenya ni Ngai waritie kungigakinya ihinda ati indo iria ciothe ciairwo thiini wa nyumba ya Jehova ni cigacoka ri tukamenya ni Ngai waritie riu muthenya wa umuthi andu aya maticarinjaga anabii ni matiathie kigongona-ini Ngai aruga hakwo maguta we nawe ugakihakwo kayo nawe uteyuragia ni Ngai uriku ucio urauga hakwo maguta angikorwo ona magwaku nyumba muthuri waku ungimuona na moko-ini uguo yuka ukuhaka mutwe ungimuruma irumi uhoko ni ruo no wakinya kigongona-ini wero ni muhunjia Ngai aruga hakwo maguta ukahakwo hau ndungibicana no ni wega ukeyuragia atiri ni ma Ngai uraria tondu ndina mucii na ndi muhiku ri ni Ngai uriku uyu ungiuga ndutire muhunjia nguo ciakwa ndimunie njaga yakwa na ndina muthuri ona kungikinya nduri ni Ngai uriku ucio ungiuga uguo
Andũ metĩkirie hunjia ũkĩra nginya arũme ao. Aya, hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo akĩunanga, nake Hanania agĩcoka akĩarĩria hau andũ othe marĩ ho, akiuga atĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ngoinanga mũtĩ wa ngingo wa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon mĩaka 2 yathira, ume ngingo cia andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Nake Jeremia mũnabii agĩthiĩra, na rĩrĩ mũnabii Hanania arĩkia kunanga mũtĩ ũcio wa ngingo warĩ ngingo-inĩ ya Jeremia ũrĩa mũnabii, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jeremia, akĩũrio atĩrĩrĩ, thiĩ ũkarie na Hanania ũmwĩre atĩrĩ. Rĩu tathikĩrĩria, ũrathiĩ ũrĩa wothe ũkoretio Ngai ndauma hau. Rĩu nĩ hĩndĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yakinya. Yes. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũnabii ũyũ rĩ arutire nginya mũtĩ wa ngingo wĩ thĩinĩ wa Jeremia aunanga. Auga ũguo ndaunanga mũtĩ ũyũ nĩguo mũhĩndo ya ngingo ya mũthamaki wa Babyloni ĩkaunangwo nĩ Jehova. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gĩũke atĩ mũndũ andũ reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũraigua kwĩna maguta nĩ kwĩna Sunday ya gũtapa anointing. Rĩu Sunday yo maguta nĩ magĩũkaga maingĩ, ona nginya magaitwo harĩa kĩgongona-inĩ mũndũ oke agĩkinyangaga na magũrũ make, nĩ Sunday ya gũtapa anointing. Atĩ hĩndĩ ĩyo anointing ĩyo rĩ, rĩu wĩna anointing ĩyo atĩ ndũngĩhutĩka, ndũngĩhutio nĩ ngoma, mathĩna ma kwanyu, maũndũ marĩa ũrĩcemanagia namo barabara-inĩ, magongona mothe mago atĩ matingĩkũhutia tondũ wĩna anointing ĩrĩkũ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo anointing ĩyo nĩgetha ũmĩkinyange hau ndũrathiĩ bure, no nginya ũthiĩ hau na kuma 100 ũke ũkinyange maguta me mahiũ, ucoke rĩu mũke mũikũrũkĩte ũguo ũtigagĩrwo nginya nĩ kwa andũ arĩa mena 200 no makinyanga maguta marĩkũ macio, tondũ mũhunjie biacara no inyuĩ na inyuĩ mũtiramenya. Na nĩ gwĩkagwo maũndũ maingĩ, kũrendio nginya ihato thĩinĩ wa kĩgongona, mũkeragwo atĩ nĩ ihoto cia kũhata ngoma, ũgakĩgũra ikĩhata ũgatwara gwaku gĩgathiĩ gĩgakũhata handũ ha kĩhate ngoma. Nĩ kũrĩ mahiga makorwo atĩ mahiga macio marutĩtwo Israel nĩ ihiga rĩa kũhũra ngoma. Ngoma ti mũndũ ũmũgũthe na ihiga, ngoma hũragwo na wĩtĩkio na ũthingu na gwĩtigĩra Ngai. Atĩ rĩu ihiga rĩu mũkerwo atĩ nĩ rĩa kũhũra ngoma, atĩ nĩ rĩa kũraga mathĩna marĩa me gwaku, maya nĩ ihiga rĩa kũraga Goliathũ, na ihiga rĩu nĩ kwenderio ũrenderio. Daudi arĩgorogotire harĩa karũĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ wamwendeirie. Ũguo nĩ wega onawe ũkĩrwo ũrĩa ũrerwo rĩ, wambaga ũgathikĩria kana ũndũ ũcio ũrerwo rĩ nĩ Ngai ũrauga. Rĩu ũrĩkoraga mũcirika ena mahiga merĩ atĩ ihiga rĩrĩ mũhunjia arutire Israel, ihiga rĩu ũkenderio 100. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kahiga kana gũkũ Thamburu, nĩ kana Thamburu, mangĩona nĩ manahaharwo Ngai, mangĩona arutire kware athiĩ amaitĩrie kamũtuka ngano matuĩka ma white, tĩ ihiga rĩu nĩ rĩa kuma Israel. We ũgathiĩ ũkaruta 100 ũkagũra ihiga rĩake, ũgathiĩ ũgatwara gwaku, watwara thĩna. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ marenderio nginya karũrigi, ũkerwo ũrĩe, mũthuri waku nĩ akuona wĩra. Ũkarĩa karũrigi na ũgaikũrũkia na maĩ, wakinya gwaku ũkahũrwo hĩ nĩ mũthuri waku, tondũ kĩgongona kĩu ti kĩa Ngai, we ũthire kwĩigĩrĩra magongona mangĩ. Ĩyo nĩyo gospel ũrĩa ĩrahunjio. Na kũu guo tũrigi andũ marenda kwa maguta andũ marenda ũkoraga nginya rĩu nĩ mekĩte tũmaguta tũcuba-inĩ tũigana ũũ na gagekĩrwo rĩmbo ya mũhunjia ũcio atĩ tũmaguta tũu twĩ gwaku, kuona Saitani ndangĩkuhĩrĩria. Mũthuri waku agoke mũrĩu agakũhũra haro ũtarĩ wona, na hĩndĩ ĩyo wĩna tũmaguta tũrakũrangĩra, tondũ nĩ wambire wehutia Ngai, wamba waiga kamũhianano kau ka maguta. Rĩu mĩciĩ ĩno na korwo no metĩkire kwaria ũrĩa kũrĩ, ũrakora mũndũ ena maguta ta 20 mahunjia matiganĩte. Macio nĩ mona mo nyũmba na o maguta athiaga akagũra. Atĩ ũrĩa maguta atĩ ũrĩa ta rĩu wonaga atĩ nĩ kũrĩ cuba nene to tũu tũnini, ũkona nĩ kũrĩ cuba ya 100, atĩ ũguo cuba ya 100 atĩ nĩguo maguta mena hinya, na no kũhenio. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ we nĩ kuna woinanga mũtĩ ũcio wa ngingo wa mbaũ, no rĩrĩ ithenya rĩaguo rĩ nĩ gũtũra ũtũrithĩtie mĩtĩ ĩngĩ ya ngingo ya kĩgera. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, ndũrĩrĩ ici ciothe nĩndĩciĩkĩrĩte mũtĩ wa ngingo wa kĩgera nĩgetha itungatĩre
Nebukadnezaru andå nä mathikä wega munabii ũcio okire akiuga nä mohoro ũkombo-inĩ yes nake Ngai akĩrĩria Jeremia akĩmwĩra we waunanga mũtĩ wa mbaũ no Ngai nĩ agwĩkĩra ndũrĩrĩ mũtĩ wa kĩgera exactly rĩu nĩ cuma tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩwe endaga andũ aya maikare me ngombo mamenye Jehova nĩwe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Bamasi kũrĩ ona andũ mĩriĩ mũthĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ahunjia nĩ magũka nĩ makũratha kwĩna thayũ no gũtirĩ na thayũ ũndũ ũcio ũngĩ Ngai wa matu-inĩ arauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũkũhinyĩrĩrio gakona-inĩ nginya muoe moko muge Jehova nĩwe Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũkoya moko na igũrũ muge Jehova nĩwe Ngai nĩguo mũkehererio ũkombo ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu na nĩkĩo ndĩmwĩrire ona mũcenjie president 2027 muthure either muthure Gachagua kana muthure ũngĩ no mũkarĩra tondũ Ngai wa matu-inĩ atangathire nĩ mĩaka 7 ya kĩrĩro tondũ Ngai nĩarekereirie judgment yake na ũguo nĩguo gũgũthiĩ rĩu mũrĩ ũkamũkerwo kwĩna thayũ Ngai arauga mwaikaikara rĩ gũkarĩrwo tondũ uge wa Ngai no nginya ũhinge na Anania nĩ aingĩ no njere ũnabii wa kina Jeremia no ũkũrũgama Muthamaki wa Babylon nacio itirĩ hingo itaka mutungatĩra ona ningĩ nĩndĩmũhete nyamũ cia gĩthaka onacio hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩcoka akĩra Hanania ũũ rĩu we Hanania tathikĩrĩria Jehova ndakũreketie no nĩgũtũma ũtũmĩte andũ aya mehoke ũhoro wa maheni tondũ ũcio erie Nehemia atĩrĩrĩ erie Hanania akĩra Hanania nawe Hanania rĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ arauga ndakũreketie no nĩ ũtũmĩte andũ aya ũhunjagĩria mehoke ũhoro wa maheni gũkũ kanitha-inĩ kũihũire kĩrĩra kĩa maheni rĩera-inĩ tondũ andũ acio marahunjĩrio ihiga rĩu rĩa Isiraeli nĩrĩo rehoka ũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wakũmbire koguo andũ matitĩraga nĩ tondũ wa kwĩhoka ũhoro wa maheni rĩ Ngai nĩ araria na ahunjia arĩa marahenania arauga atĩa tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ nĩngũkweheria ume gũkũ thĩ naguo mwaka oro ũcio nĩguo ũgakua nĩgũkorwo nĩwarĩtie maũndũ ma kũrega watho wa Jehova nake Hanania ũcio mũnabii agĩkua mwaka oro ũcio mweri wa 7 akatũmakinyĩria hau Jeremia akĩmũra nawe Hanania nĩ tondũ wa kũhe andũ kĩrĩra kĩa maheni no gatũma mehoka kĩrĩra kĩa maheni rĩ atĩ Ngai arauga nĩ agũgũthengia ume bũrũri ũyũ ũkue ndamũrire atĩ Ngai akũmũthengia mũtware Amerika na kũrĩa kũngĩ aca na Bamasi nĩ kũrĩ andũ magũkua gĩkuũ kĩa roho na kĩa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya amwe makue mathikwo tĩri-inĩ na angĩ makue mage gũkaiguĩka makĩhunjia tondũ nĩ maheanĩte kĩrĩra kĩa maheni na Ngai wa matu-inĩ nĩ aroka rĩu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maragio na njugaga mũthenya wa ũmũthĩ ngari ĩrĩa ndĩriragĩria tiokĩtie riragĩria nĩma ũguo tũngĩthiĩ na kĩti handũ kanitha-inĩ ona kana Bamasi kana athuri a kanitha tũthiĩ twĩrwo mũhunjia nĩ arekereria marĩ Jiroba 100 rĩmwe rĩ niĩ ndiendaga rĩ Jiroba kĩti ndendaga rĩ Jiroba kwĩ ngari ĩrĩa eriragĩria cameraman nĩ kũrĩ ngari ĩrĩa eriragĩria ũguo ũrathiĩ ũcio ũkamenyaga atĩrĩrĩ wĩna gatithio Ngai nĩ oĩ kĩrĩa twendaga ithuĩ no nĩ tũthire kũgarũrwo ũndũ ũngĩ nĩ mũhunjia atĩ nĩ arekereria rĩ Jiroba 100 rĩmwe ũkerwo nĩ arekereria marori anga maigana anga nĩ arekereria mĩgũnda no tondũ ararekereria mĩgũnda rĩ agũcoka mũhunjie gwakinya hĩndĩ ya mũhothia mwĩra rĩu nĩ hĩndĩ ya kũingĩra mũhuko mũrute kĩrĩa mũreheire Jehova warehe 500 rĩ agacita thĩ agetha noti ya 1,000 akaga mũkarumwo waja marumwo thikũ ici kĩrĩu no waigua angĩkorwo Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake aihũrĩte marĩ Jiroba na mĩgũnda rĩ Ngai ũcio biũ aragwa kĩrĩa aragwa mbeca atĩ aretera mũndũ ũyũ endie meloni ciake endie meloni ciake acokanĩrĩria oke na ngiri njihũru kanitha-inĩ agĩũka na ciringi 500 nĩ kũrumwo kĩu tikĩo kĩrathimo na tondũ andũ aya kũu nĩkuo mendete rĩ niĩ nguga Ngai aromateithia mamenye injiri ĩrĩa yama nĩ ĩrĩkũ na mamenye njĩra ĩrĩa makũgera nĩ ĩrĩkũ na tigai gũkorwo mwĩna ihenya rĩa mahũndũ atĩ ũrahonoka ũmũthĩ na rũciũ nĩ ũrenda gũkorwo na ngari bara ũcio ti Ngai in fact maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ amenyaga njĩra ĩrĩa nguhĩ ya gũkinya ndũkanani no amagereire ĩrĩa ndaihu we ũrenda kũgera nguhĩ nĩkĩ honoka mũthenya wa ũmũthĩ enda kũmenya Ngai rutwo kĩrĩra kĩa Ngai ikana ũthingu na ũtheru no rute wĩra irathimo cia Ngai nĩ igũgũkora tondũ Ngai arĩ irathima wĩra wa moko maku asante sana
Reke turikie na riri yes. Pharmacy. Yes. Isaia 55. Isaia 55. Atiriri inyuothe aria munyotete. Ukai mai-ini. Atiriri inyuothe inyue aria munyotete. Yes. Ukai mai-ini. Kwa maandiko marauga. Onake uria utari na mbia nioke. Nake uria utari na mbia nioke. Muiguite kiugo kiu gikihunjio ku. Nake uria utari na mbia nioke. Ona uraigua hunjia makihunjia okorwo nduri na muhuthiti utiro yuka kanitha. Niguo hunjia marahunjia. Nyumba ya Ngai ndiokorwo moko matheri. Nyumba ya Ngai ndiokorwo moko matheri na ndicemagwo. Biu. Ndugakubie. Cema biu thio gatunywo ni haku. Icio na turahurirwo thimu kuririkanio mundu ndataithite. Eni no nginya uhurirwo. Ukirutire wira na nduri urataithia na muhunjia ndari ona gicunji giaku. Neguo. Haya, marauga atiriri. Yes. Inyue mutari na mbeca. Ukai ona inyue munyue mai. Yes. Neo neo gospel area yama. Tiga kuhoera ndote tondu mena mbia. Ona acio matari matungatire no wa Ngai. Tondu ni makugia wa mahoera. Neguo. Na ngikorwo ithuĩ ngoro citũ tũrĩa hunjia ciaingĩrire kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca rĩ ahunjia matikaga kũhenania. Neguo. No nĩ kũrĩ difference Pharmacy ya mwĩto. Nĩ kũrĩ andũ arĩa metĩtwo na nĩ kũrĩ andũ arĩa matongoretio nĩ nda ciao. Acio metĩtwo nĩ mathikagĩrĩria ũrĩa Ngai aramera. Mahoyagĩra mũndũ ũtarĩ nori. Neguo. Kiugo kĩngĩ gĩathiĩ na mbere kauga atĩ gũrai irio mũrĩe. Ĩni ũkai mũgũre ndibei ona iria ona iria mutari mbia mukuruta. Yes, ke joke hau. Ukai mugure ndibei ona iria iria mutari mbia mukuruta ona kana kindu gia thogora. Amerie tiri Isaia nare munabii ati ukai mugure ndibei munyue. Haya, niki gigutuma murute mbia mbia irio gutari ningi ri no niguo andu mareka muthenya wa yes marutagira mbia makagura irio iria gutari niguo na ndatariria uhoro wa mahiga na ihatu cia kuhata ngoma maundu macio mothe mwikaga na muhuthiraga mbeca yes no gutie kindu muonaga in reward niguo niki gitumaga murute sole hau ningĩ niki gitumaga munoge mukiruta wira kindu gitangĩmũhũnia. Na rĩu rĩ tukiaria hau nĩ twaririe mũhunjia arũgama akauga muthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ararekereria mabilioni ma mbeca we nawe na thimũ yaku rĩ ati ũrathiĩ ũgĩcaragia netiwaki thimũ yaku nĩ ũrona wega ina netiwaki na ũrathiĩ ũmĩoete igũrũ gũcaria netiwaki ũkonaga andũ arĩa me kanitha-inĩ rĩ nĩ andũ makoragwo me blind Aiko thimu ina netiwaki uracaria netiwaki ĩngĩ ĩrĩkũ iyo ya muhunjia na thimu tiko hareharire ka kwina line ĩngĩ wĩkĩrĩte hau ati uracariria netiwaki ati nĩgetha mbeca cia matu-inĩ cingĩre maũndũ marĩa mareko muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ maũndũ marĩa matangĩmũguna na marĩa matangĩmũhũnia ũkonaga mũtumia waku akĩinũka anogete anakinya gĩtĩ-inĩ akerekania akauga ona wamorĩria reke nyambe hurũke nĩkĩ nĩkwenda gũkwĩra matinda makĩrũrithio kanitha-inĩ magĩcaria netiwaki nĩ mbeca cingĩre tathikĩrĩriei na kĩo ngũmwĩra mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega na mũreke ngoro cianyu ciĩkenagĩre na nyama noru. Mũrerwo atĩrĩrĩ mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega muthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ rũĩ-inĩ gũkora kĩndũ gĩtagwo thamaki nĩ rĩ ngĩuci cia gũcunga Ngai wa matu-inĩ aromũteithia gũcungaga maũndũ marĩa mũraigua na marĩa mũrerwo mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega tondu ũngĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrũ thĩinĩ waku rĩ gĩthiaga gũgũthũkia thĩinĩ waku ũguo na ũnabii kana kiugo kĩũru kĩngĩkĩra thĩinĩ waku rĩ gĩthiaga gũgũthũkia spiritually rĩagai kĩndũ kĩrĩa kĩega na mũrĩage nyama ĩrĩa noru endithiai matu manyu harĩ niĩ na mũthengerere thikĩrĩriai na nĩ mũgũtũra muoyo. Jehova namera endithiai matu manyu harĩ niĩ Jehova nĩ aramenya matu ma andũ me kũraihu magĩthikĩria matũhũna ndeto cia maheni makerwo endithiai matu manyu harĩ niĩ na mũthengerere na mũthikĩrĩrie na nĩ mũgũtũra muoyo ũguo tiguo tũreka muthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũtengeranĩtie na ciama na maũndũ manene ciama na morirũ maũndũ matarĩ moneka ati nĩmo tũrathiĩ kũmathia nyũmba-inĩ cia ihoero tũkainũka tũrĩ andũ disappointed tondũ kĩrĩa tũgũthiaga gwetha tũtirona tondũ ũndũ ũrĩa Ngai wa matu-inĩ arauga twĩke tũmũthikĩrĩrie rĩ ithuĩ tũtiramũthikĩrĩria na niĩ nĩ ngũrĩkanĩra na inyuĩ kĩrĩkanĩro gĩgũtũra tene
na tene na nikio nikia kia mitugire iria itari hingo ingiagwo o iyo Daudi erirwo ati ni akona Jehova arauga ati na tukumakinyiria hau. Yes. Marikia gwika maundu macio mothe ri Ngai ni akumahe kana amarathime na mitugire itari hindi kagwo tondu muthenya wa muthi ciama ici ciothe twiragirwo ri gutiri hindi ona imwe ciama icio ugaciona tondu ciumite kwi Ngai. Andu marathie nginya huduma muthenya wa muthi muhunjia gakorwo uguo gatheka akuria Wanjiru nu ukarigwo ati Bamasi muraiko uyu gitumumu ri kai muraiko uyu kayatarara matu-ini muraiko uyu utaramenya Wanjiru nu ri ucio ni muraiko wa muthemba uriku na yo kanjia kumwira Wanjiru ni sister yakwa ucio niwe ukuriaga bas angikorwo muraika ndaramenya Wanjiru nu ri ni atige na Wanjiru ucio wega ugathio kero ng'ania nu kai muraika ucio taramenya ng'ania nu ni njuga muthenya wa muthi muraika wa muthemba ucio ti muraika umite matu-ini ni muraika tuire guku thi tondu ucio wa guku thi ndangimenya ng'ania nu no angikorwo ni wa matu-ini ri na ni icio ni ukuheo na wandu maihurite kuu nyumba-ini icio ugathio kero nona ucio muriganitie hau ucio niwe ukorogaga na we ugetikia ukiinuka uguo urathio kinaina gogo tondu ni urogirwo na tondu ni ugithire kwa ndungata Ngai to nginya ukirogorwo nigetha ndugagicoke kurogwo ni mundu agorwo na mbeca na ndwarogorwo tuhu ndugirogorwo tuhu acha ukerwo hati ukagondo ngikurogorwo ni bote ni bote urigua cirika makiinuka hey kai kurogorwo kwa gigorwo ati niki ni ndagitio bote njetirio ite ni yaga ite ni ithire na ringi ni arutire arogorwo ona hari urakonyorirwo ngari agicoka gukinya kuria ona urogicio aragukora murango-ini kwanza arakora urogicio murango-ini tondu maundu macio ti maundu ma Ngai na hindi yo wikarite hau ukiuria te Wanjiru nu kai muraiko uyu ari gitumumu ni utaramenya Wanjiru ni nginya tuiguire ng'ania nu na yo gakiruga moka ng'ania ri ni baba munjiari kero basi mathina maku mauma kwe mama goyo ndakwendete kakundu ungiariria baba wanyu na hindi nduramenya kirathimo kiuma gwi thogu mwijitenge nake mutigaikaranie uguo mona bima yari andu mehuge na mahoe Ngai uguo kuri na mende kumenya kirira kiria kiama na mari teithikaga yes utawira ya rathima wira wa moko mako undu wothe ureka niguo Ngai wa matu-ini rathimaga agikorwo undu ucio ni mwega itagwo Pastor Mwai George wa kigongona kia matigari Ngai wa matu-ini amurathime mutikariganirwo ni guthie hau thiini wa cana icio ciothe Kate Infinity Bamasi na Pastor Mwai George mu subscribe na mu share na Ngai ni ari murathimaga niguo ndona matiga namba namba yako ya 0715 yes 102 834 ni marikanie turaka kigongona kia matigari uhoro uria wama kuu tutigaga kuigata ati tondu nduri ona uti mundu ari oka haria ngacokithia ati tondu ndari kindu na turabatara material cia gwakira Ngai kigongona kuri kindu kiretwo ballast ni kagoto ni ngiri 31 ndori imwe muthanga wa hari kamba-ini ni ngiri 35 fubi ni ngiri 29 muhuko umwe wa thimiti ni ciringi 800 mahiga maria metagwo mandarugu ma 9 ndori imwe ni ciringi ngiri 20 na 250 na maria makamba moja ma gwaka muthingi ndori imwe ni ngiri 14 tuoka kuri cuma D16 iria cirugamagia koramu ni ciringi ngiri 2 na 260 D12 ni ngiri 1 na 240 D10 ni ciringi 850 nayo D8 ni ciringi 570 BRC ni ciringi ngiri 30 nayo binding ri ni ciringi ngiri 2 na 900 tuge Ngai amurathime mugithii na mbere na kuigua kiugo kia Ngai na gutunyitira twakire Jehova Ngai wa matu-ini kigongona na nitokena ni undu wa gututhikiriria na gutu support niguo asante sana na no wega gutheria kuria guothe uratwirorera ati indo cio igwa ciothe cia thomo kagoto mahiga ndunerwo rute ati niguo thio karathimwo na kuu ndu andu mambia ona ngecienda lori ime ya muthanga ngagaki anyway ekigongona na tureciria Pastor Mwai kahinda karia gakinya ri niturithie ho atumuonie giki nikio kigongona haniho kirako koguo nitwakena muno Kate waambie watu kwa heri
Wa maka ka uri mubore. Ni nguga atiri my take home. Mundu ni akorwo na spirit ya discernment. Yeah, right. Na discernment twiragwo kumenya uru na wega. Na roho ngauga gutonga ti uru. No tonga na njira iria yagirire. Mundu ndagakorwo we ni uramutongia ugatigwo ugithinika. Tondu kaingi kanitha gwitu kana kuri andu aingi marathie. Urakora mushirika no kuhinyiririka makiria. Na pastor no gutonga. Yeah. Onake gutonga ti kuru no aheto na njira iria yagirire. Yeah. Niguo gubataire. Tigo push mundu aheane na ndari. Yeah. Asanteni sana, mutikarigano ni ku hit the subscribe button, ku like the video, go share with your friends na nitukenaga muno riria mwakorwo mugitu support. Bye bye. God bless you.